Twacokereria na mũndũ ũgwĩtwo George Mũrĩithi. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ kana chairman wa kĩama kĩa mahenya Athletics Kenya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na ũmũthĩ tũrenda kũmenya ũrĩa kaunti ya Murang'a ĩratwarithia mahenya gũkũ nĩgetha tũkĩmenye o kana nĩ marathiĩ na mbere. Nĩ twaragia ũhoro wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri gũkorwo gĩkorwo gĩtigĩtwo na thutha hanini we gwakinya nĩ ũhoro wa mahenya. Tũtirona ciana citũ na marĩtwa maya makĩgwetwo mũno mũno gwakinya nĩ mahenya-inĩ matiganĩte. Tũraigua kamwe haha karĩa kangĩ harĩa hangĩ. Tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi tũmenye Mũrang'a nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Karibu sana bwana Mũrĩithi thĩinĩ wa studio cia Inooro TV rũcinĩ rwega. Wĩ mũhoro? Ndĩ mũhoro. Na njuge nĩ wega nĩ kũnjĩta gũkũ nĩguo ngĩheane ũhoro wa Mũrang'a na ũrĩa andũ maregangara kũu na mahenya na ũrĩa tũthiĩte na mbere. Mũrathiĩ atĩa na mbere Mũrang'a? Njuge no tũgeragia kũhanyũka tondũ ta kĩama kĩa mahenya wĩra witũ nĩ gwetha ahanyũki nĩguo tũhote kũmaruta Mũrang'a tũmatware region na tũmatware Kenya yothe hĩndĩ ĩrĩa ĩrathaka. Twacoka twamaruta kũu magĩthiĩ na mabũrũri ma na nja gũgĩthaka. Mathiĩ magethe mĩaramano. Magathiĩ magĩetha mĩaramano. Na ngiuge tũtigĩkoragwo na aingĩ no tũtikĩagaga kamwe twĩrĩ. Na ngwĩre ihenya rĩarĩ kuo Sunday ya mweri 3, nĩ twarĩ na mũirĩtu ũgwĩtwo Rũrũ, ihenya rĩa marathon kũrĩa bũrũri wa Czech, na nĩ agĩtuĩkire namba 2, no ciakiumĩte Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Mũgoiri. Koguo no tũgeragia, tũtiagaga kamwe twĩrĩ. Ĩĩ. Na no iheo ciĩkuo, ona kamwe twĩrĩ tũkĩonekaga tũrauma gatagatĩ-inĩ ga tũngĩ tũingĩ kana nginya gaka nĩ gwetherera na njĩra ya hinya mũno. Tũrauma gatagatĩ ga tũngĩ, tondũ makĩanjia gũthaka thukuru rĩ, thukuru nĩ magĩkoragwo magĩthaka wega, magakiuma rĩu primary, magagĩthiĩ nginya secondary, rĩu makinya kũu rĩ, arĩa marĩkia maremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo rĩ, makĩaga kũndũ kwĩna facility cia kũhanyũka rĩ, hau nĩho moragĩra. Na nĩ tũkoretwo na aingĩ morĩte nĩ ũndũ wa ũguo. Ũcoke ũririkane Mũrang'a, gũtirĩ kĩharo ona kĩmwe gĩa kũhanyũka. Ũngiuga nĩ kĩharo standard. Mũhanyũkagĩra kũ? O ũrĩa ihana oro ũguo akorwo no kĩnini. O makĩgũaga marima. Makĩgũaga marima. Rĩu ona nĩ mũnyaka tũragĩire mwaka ũyũ. PS witũ wa mathako. Bwana Mwangi. Bwana Mwangi nĩ araka kĩharo kĩa Mũmbi na kĩngĩ gĩgakoirwo. Koguo tũra hope next year, kuma next year nĩ ũkwambĩrĩria kuona Mũrang'a thĩinĩ wa mahenya-inĩ. Tondũ nĩ tũgũgĩkorwo na iharo standard. Nĩguo. Na iheo nĩ cigũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria mũno makĩria. Nĩ igũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Matukũ marĩ ho marĩa twaiguaga a marĩtwa ta Catherine Ndereba, tũtiakĩmakorereire wega mũno magĩteng'era no nĩ tũkĩmaiguaga ĩ. Nĩ twarĩ na ateng'eri aingĩ mũno kuma gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Nyandarua nĩ twarĩ na Joseph Ngugi a matukũ macio rĩu ma tene tene ma 80s na 70s. Gũkũ ũguo nginya hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo ndereba a Kamathi na arĩa angĩ. Nĩkĩ hihi nĩ ũhoro ũcio wa iharo kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩcigo gitũ gĩa gatagatĩ namba ĩno ya athaki aya gũthiĩ na mbere ĩgĩthiaga na thĩ o mwaka o mwaka? Mũno mũno nĩ ũguo ndakwĩra kwaga facility cia gũthakĩra. Then tũgacoka ona aciari rĩmwe nĩ tũmaburĩmaga tondũ nĩ magaga gwĩkĩrĩra mũno ũhoro wa mathako, makenda o mwana atinde kĩrathi kĩrathi kĩrathi. Na ũngĩrora ona amwe arĩa mahanyũkaga aingĩ nĩ makoragwo marĩ athomu. No rĩu twakinya ũhoro wa mahenya gwitũ, especially gĩcigo gĩa gatagatĩ, aciari matiĩkĩragĩrĩra mũno ũhoro wa mathako. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩtũcokagia na thutha. Tondũ ũngĩthiĩ rĩu ta gũkũ Rift Valley, nĩ ũkuona kana ona ge kanini, mũciari no arakera gathake, gathiĩ na mbere na kũhanyũka. No mekaga ũguo kũringana nao nĩ marona maũndũ marĩa arĩa marĩkĩtie gũthaka, ũrĩa maragĩka thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Ĩĩ. Na gwakinya nĩ ũhoro wa mathukuru, macindano maingĩ ma makĩria thĩinĩ wa macekondarĩ tũmonaga magĩũka thĩinĩ wa tamu ya mbere. Thukuru cia Mũrang'a nacio gwakinya nĩ ũhoro wa ũteng'eri, nĩ cireka wega kana ningĩ no kamwe ningĩ kamwe haha karĩa kangĩ o kũrĩa? Rĩu nĩ ciĩkaga wega tondũ itikĩaga timu igũtwara kũrĩa national, national school. Na ta rĩu ngwĩre tamu ya mbere hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na mahenya nĩ mararĩ na athaki aingĩ maratwarĩte thĩinĩ wa national na nĩ maragĩkire wega, nĩ ũkuona me position njega. Na njuge matiagaga gwĩka wega ona nĩ mathiaga rĩmwe ona tũkona twana tũgũtwara Eastern Africa. Ta rĩu nĩ gwĩ twĩrĩ tũgũthiĩ Eastern Africa tumĩte Murang'a country, Murang'a county sorry. Ĩĩ. Na tũgĩthiĩ gũ present ithako-inĩ rĩrĩkũ? Mahenya. O ihenya. Ihenya, ĩĩ. Ĩĩ. Very nice. Kaunti ya Murang'a nĩndĩramenya nĩ kaunti ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka na njĩra nene thutha ũyũ gwakinya nĩ ũhoro wa iharo. O toguo wauga ũhoro wa kĩharo kĩa nĩ kĩa Mũmbi. Kĩa Mũmbi. Kĩa Mũmbi na Na Gakoigo. Gakoigo. Na ciothe nĩndĩramenya cikũrĩkĩrĩra ciĩna ũhoro wa track. Ĩĩ, track njega mũno, standard, iharo iria standard, atĩ tuge atĩ ona kũngĩrwo gũthakwo mahenya ma thĩ yothe kamwe no ma ma Africa, kĩharo kĩu kĩa Mũmbi kana gĩa Gakoigo no kĩhote kũ host kũringana na ũrĩa irathondekwo, na twĩna mwĩhoko na ihoya cithire. Cikorwo cikĩrĩkĩrĩra mahinda marĩa meranĩirwo nĩgetha cikorwo cigĩtuĩka ũteithio kũrĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya mwena ũcio. Mĩaka ĩrarĩ ho kwarĩ na ihenya rĩatũraga kaũntĩ ĩno ya Mũrang'a rĩatabanagio no andũ a wendi mwega na kũgeria gũthĩngĩcĩra ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie. Ihenya rĩrĩ na mangĩ rĩngĩ maingĩ mangĩkorwo magĩũka mwena ũyũ, nĩ ũkuona ta nĩ marutaga mĩeke kana nĩ matuĩkaga ũteithio kũrĩ ateng'eri na mbeũ njĩthĩ ya kaũntĩ ya Mũrang'a? Nĩ marutaga mĩeke na nĩ mateithagia mũno. Ta rĩu ũragweta, ndĩreciria ũragweta Ndakaine Half Marathon. Nĩguo. Rĩarĩ rĩega na nĩ rĩateithagia na nĩ kuonekaga andũ aingĩ ona angĩ moimire kũu mahanyũka ihenya rĩu makoneka nginya na kũu nja na makĩhota gũthaka na kũu nja. No nĩ rĩathire ũguo rĩgĩthiĩ rĩthiĩrĩrĩkĩte, no rĩu twĩna mũnyaka kuma last year nĩ rĩambire gũcoka kahora, no mwaka ũyũ nĩ meharĩirie kũrĩcokia na njĩra nene. Apart from rĩu, twĩna ihenya rĩkuo inene mũno rĩgakorwo kuo mweri 31 mweri ũyũ, gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Sunday, rĩkambĩrĩria kũrĩa Ihũra Stadium. Na ihenya rĩu rĩra sponsor nĩ PS, rĩratwĩrire nĩ ĩgũtũ sponsor. Na nĩ mahenya magakorwo me maingĩ tondũ nĩ tũgakorwo na 10 kilomita rĩa arũme na atumia, na kwĩna iheo nene mũno. Twĩna 8 kilomita rĩa arũme, twĩna 6 kilomita rĩa airĩtu arĩa twĩtaga under 20, twĩna nginya family run. Twambĩrĩirie kuma mĩaka 9, hena ihenya rĩa mĩaka 9 nginya mĩaka 12 nĩ ũndũ wa ciana cia primary. Gĩtũmi gĩa tũkorwo na andũ othe nginya arĩa akũrũ nĩ kũrĩ mĩaka 61 kwambata na mbere kũrĩ onarĩo, rĩrekwo ũguo nĩ ũndũ wa kũgeria gũkũria taranda cia Mũrang'a na gũcokanĩrĩria andũ a Mũrang'a na mũno mũno na kũhũrana na ndawa cia kũrebia. Nĩ cingĩhĩte na ũnyui wa njohi nĩ ũingĩhĩte thĩinĩ wa matũra maingĩ ma Mũrang'a. Koguo tuonete wega tũcokanĩrĩrie andũ acio mũthenya ũcio moke mahanyũke nĩguo mahote nao gũkĩgĩa kana kũinũkia kanyamũ kanini o tũgĩkũragia Mũrang'a. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, na nĩ ndĩrera andũ iheo nĩ nyingĩ mũno, nyingĩ biũ, itarĩ cioneka kũu. Nĩ mũkũhingũrĩra mĩrango andũ a kaũntĩ ĩngĩ kana nĩ kwĩyenda? Ĩĩ, tũrarĩta Mũrang'a Community Run, the great Mũrang'a Community Run, ti kwĩyenda, mwaka ũyũ tũtirenda kũhingũra, tondũ tũrenda ona andũ a gwitũ rĩ, mateithĩke, nĩkĩo rĩretwo community. Koguo rĩrĩa mũndũ wothe umĩte Mũrang'a. Nĩ rĩa mũingĩ. Ĩĩ, mũingĩ. Tũrĩ o hau ũhoro-inĩ ũyũ, ũhoro wa ũhũthĩri wa ndawa iria twĩtaga doping kana cia kũrirũkia icoka kũrĩ athaki na ateng'eri gũkĩria kwĩyongerera kwĩyongerera mayũ. Mwĩ ta Athletics, Athletics Kenya branch kana kaunti-inĩ ya Murang'a, ciĩko ici gũkũ kwanyu ciĩkuo? Ciĩkuo, nĩ ikoragwo kuo no ti nyingĩ. Kĩrĩa mekaga marĩ anini rĩu twĩ nao mathukuru-inĩ rĩ, na arĩa me ma area-inĩ macio ma gĩcagi-inĩ rĩ, matihotaga gũkorwo mamenyete ũhoro wa indo icio. No moima kũu mathiĩ na nja nĩguo mambagĩrĩria gũcihũthĩra. Makona kũu nĩ irahũthĩrwo, makahenio nĩ ng'ani ũngĩka ũũ, ũngĩnyua ndawa ici, ũngĩthecwo cindano ĩno, nĩ ũkũhota gwĩka wega. No magĩkoragwo makĩhenio tondũ mũico wa ũhoro no nginya mangĩnyitĩka. Nĩguo. Ĩĩ. Gũkinyĩria rĩu twĩna ateng'eri maigana ũna kuma kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, rĩngĩ makĩrĩ mabu-inĩ ya bũrũri na marakĩgeria gũgĩtamba nginya thĩiniĩ wa thĩ, arĩa rĩngĩ nĩ role models ma, ma, ya arĩa anini tũkũgeria gũkorwo tũkĩgucĩrĩria gũkorwo makĩingĩra thĩiniĩ wa ũteng'eri. Ateng'eri aya nĩ ta nĩ ta ũ na ũ? He mwanake wĩtagwo Kĩbathi umĩte Mathioya, cross country, world cross country ya 2024 nĩ ainũkirie gold ihenya rĩa under 20. Ĩĩ, ũcio nĩ mwanake ũreretwo mũndũ ũmwe memba witũ ũmwe wa AK nĩwe ũmũrutĩte o harĩa thĩ me primary nginya kũmũkinyia kũu. Twĩna ũcio ũngĩ ndakwĩra ngũhe example ya cierĩ, ũcio ũretwo Rũgũrũ, ararĩ namba 2 marathon ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa Prague mweri 3. Koguo twĩ nao. Ta rĩu ũcio ũgwĩtwo Kĩbathi, nĩ tũkoragwo na training camp kũrĩa gwĩtagwo Cairo Secondary. Nĩ okaga na akamarĩria. Ciana icio okaga aciarĩria ta hĩndĩ ĩrĩa gũka, ciakĩona ngari ĩrĩa okire nayo, Aragĩthiĩ nayo. Aragĩthiĩ nayo, makĩmũragia ciũria nyingĩ kana nĩwe wĩgũrĩire kana nĩ bamĩrĩ kana nĩ kũhothania. Rĩrĩa makĩmenyire nĩwe wĩgũrĩire, ciana icio no ũmũthĩ itũraga imũhũragĩra thimũ na nĩ iragĩka wega. Na tũkũ hope mwaka ũgũka ciahota kuoneka mapu-inĩ ya Kenya. Arĩria mũciari wĩna mwana mwĩthĩ, mwana rĩngĩ onaga no erutanĩrie kana ena ũhoro ũcio wa ũteng'eri, na rĩngĩ agakĩmuoha mũno nĩ ũhoro wa kwamba a focus mũno na mathomo. Aria na aciari acio. Ingĩenda kwĩra aciari othe ona to thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a kana region handũ Kenya yarũma, metĩkĩre ciana kĩheo kĩrĩa mwana enakĩo, akorwo nĩ ihenya, akorwo nĩ mũbira, areke akĩhũthĩre na njĩra njega na ndakamwĩrage ũhoro wa gũthoma gũthoma gũthoma. To gĩthomo kĩngĩgĩtũma mũndũ agĩthiĩ na hau mbere kana akĩone maũndũ mega. Ũngiuga ta ũcio ũragweta ũcio ndakwĩra Kĩbathi, Nĩ athomete tondũ no nginya ũgĩthome na ũkĩrĩkie nginya form four na ũthiĩ nginya university no ndũngĩgiria ndũngĩaga kũhanyũka atĩ tondũ nĩ ũrathoma. Koguo no ũgĩthomaga na ũtukanie maũndũ macio mothe. Koguo aciari rĩ mamenye ũhoro wa gĩthomo na mahenya kana mathako nĩ itwaranaga. Na nĩ ingĩenda kũmera metĩkĩrie ciana ciao ithake. Nĩguo. Nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mũrĩithi nĩ gũtũhe kahinda gaku ona ge kanini ũguo. Nĩ tũgwethana mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya kwandũka kũrĩa kwa Inooro FM twaranĩrie na tũrung'ĩce mahenya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na njĩra ndikandikĩru. Tũgũkinyia hau kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, tũgũkorwo tũgĩcokeria thutha wa ndagĩka citakĩrĩ kũraihu, sekondi nini mũno makĩria, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Isia na Njoroge tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mbĩtĩka iharo-inĩ, ndũgathiĩ haraya.